Thutha wa gũthũkangia mĩgũnda ya mwere na mũgũka, ngigĩ ici rĩu nĩ ihungurĩte nginyagia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa cionekete mwena wa South Ngariama, Kajiji, Kĩmũrĩ, Nyangati na Kĩmbĩmbĩ. Kũratuĩka ngigĩ ici cirarĩa mũgũka na mĩmera ĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩmi magĩe na hahũ. Na kĩrĩa tũra tũretigĩra nĩ gũthũkia mĩmera itũ, mbembe tũtiraruta mĩgũnda na mũceri mũcere-inĩ. Na no twende minister wa mĩgũnda atũteithĩrĩrie oke nĩguo mahuhĩre nyamũ itikamine itigatũminĩre mĩmera itũ. Thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩkuo kumaga indo na rĩu ngigĩ nĩ cionaga ciakinya gũkũ tũtirĩ na thayũ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũkũbota kwendia. Kĩrĩnyaga nĩ kuma maũndũ mothe marigũ, mboga, kahũa, kila kitu nĩ kuma indo ciothe ciumaga mĩcere, nĩguo tũngĩenda tũmenyererwe ngigĩ ici ciũke ihuhĩrwe nĩguo ithire. Tharĩkĩra ĩno ya ngigĩ yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa mĩnĩsta wa ũrĩmi Peter Munya gũcerera matũra ma Mbeere ya rũgongo na kwĩranĩra ndawa makĩria ya kũihuhĩrĩria. Icio ngigĩ nĩ nyingĩ mũno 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 ona ũrĩa tũreragwo nĩ millions ona ti millions anga nĩ billions koguo ũrĩa tũrenda rĩ thirikari ĩgerie mũno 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 ĩgerie ona ihenya kamũiria ĩthũkĩtie mĩmera itũ tafadhali gũkũ tũtũraga tũhandĩte mĩmera gũtirĩ twaga mĩmera Kĩrĩnyaga na rĩu nĩ tuona tuko katika hali ya hatari. President anashughulikia hii jambo mwenyewe, kila asubuhi anauliza imefika wapi. Leo serikali yote ya taifa na serikali ya county is properly aligned to deal with nzige, zitatushinda kweli? Arĩmi a Kĩrĩnyaga maraire makĩgeria gũcihũra tondũ ngumo ĩrĩa ĩhunjĩte nĩ atĩ citiratiga kĩndũ na thutha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ.